Mũthikĩrĩria kwĩhoka hau ũrĩa mwathani akuigĩte wega ĩtĩkĩra ngũkarĩrĩrie thukuru ĩno ya Thabatũ harĩa tũcemanagia kiumia kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mĩeri ĩno ĩtatũ ĩrũmĩrĩire mweri wa Julai, August na September twaingĩra lesson ya gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa mwaka, na lesson ya mĩeri ĩno ĩtatũ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma ĩraria ũhoro wa thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ĩno nĩ lesson ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ Njiri Moskala, na Njiri Moskala nĩ professor wa mathomo ma ndini ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, na nĩwe mũtongoria kana dean wa Seventh Day Adventist Theological Seminary, University ya Andrews, Michigan, USA. Ũngĩenda kuona lesson ĩyo ĩrĩa yandĩkĩtwo no ũrore internet ĩyo address twandĩka hau. Ĩno nĩ lesson ya mbere, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya mbere nĩ kũhinyĩrĩrio kĩhumo gĩa gũciarwo kwa Musa. Kũhinyĩrĩrio kĩhumo gĩa gũciarwo kwa Musa. Ĩyo nĩyo lesson ĩrathomwo tarĩki 29 mweri wa Juni nginya tarĩki 4 mweri wa Julai mwaka wa 2025. O tũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere, mũthomi ũrĩa ũkũigua mũgambo wake nĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho ingĩre lesson-inĩ ĩno njerũ. Ngai witũ ũrĩa ũtũraga tene na tene, nĩtwakinya gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa mwaka ũyũ, tũkĩte tũkĩrutaga uge waku, tũkĩiguaga ciugo ciaku, na tũgĩkorwo tũgĩciarĩrĩria na tũgakorwo tũgĩkũngũĩra ũrĩa tũreruta. Tũkũhoya ũtũtongorie nayo kuota ĩno, ũkorwo na ithuĩ, twĩrute na tũigue ũrĩa ũratwĩra, tũtaũkĩrwo, na nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo tũiyũrwo nĩ gĩkeno gĩaku tũgwetereire gĩcoka hingo ya kerĩ. Twahoya maya twĩnyihĩtie, gũkorwo no mũndũ ũmwe witũ mũigue, no mũhe thayũ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ, amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 28 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kũhinyĩrĩrio, kĩhumo na gũciarwo kwa Musa. Kũhinyĩrĩrio, kĩhumo na gũciarwo kwa Musa. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici. Thama 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 22, kĩambĩrĩria 37 kuma mũhari wa 26 nginya wa 28, kĩambĩrĩria 39 mũhari wa 2 na mũhari wa 21, Atũmwo 7 mũhari wa 6, Agalatia 3 mũhari wa 16 na mũhari wa 17, na Thama 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 25. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Thama 2 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: ciana cia Isiraeli nĩ ciacaire nĩ ũndũ wa kĩoho na makĩrĩra mũno, na Ngai akĩigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa kĩoho, na akĩririkana kĩrĩkanĩro gĩake na Iburahĩmu na Isaka na Jakubu. Nake Ngai akĩrora ciana cia Isiraeli akĩmetĩkĩra. Mũthikĩrĩria, ibuku rĩa Thama nĩ rĩcakayaga na rĩahinyĩrĩrie, atiganĩrie, anyamarie na athinĩkanie. Kũrĩ ũguo andũ arĩa maiguaga matiganĩirio, mariganĩire na hinyĩrĩrie, makagĩa mwĩhoko nĩ gũkorwo o Ngai ũrĩa wahonokirie Ahibirania no amahonokie o nao. Ibuku rĩa Thama rĩaragĩrĩria mbara cia mũtũrĩre na kwagararwo kwa ihoto na magerio marĩa me mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Mũndũ o wothe no ongererwo hinya nĩ ng'ano cia ũrĩa Ngai anateithĩrĩria andũ makĩgiĩka. Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro kĩa arĩa maragiĩka, na akona mĩtangĩko na kĩrĩro kĩao, na kĩgirĩko-inĩ kĩu agoka kũmateithia. Ngai nĩ oyaga ũigĩrĩrĩki wa kũhonokia arĩa mamwĩhokaga. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra na wĩtĩkio kĩrĩa Ngai aratũhe. Nĩkĩo ibuku rĩa Thama rĩagĩrĩirwo nĩ gũthomwo
tondũ nĩ rĩtwĩraga ũrĩa Jesũ atwĩkĩire. Nĩ ibuku rĩa gũkũũrwo na ũhonokio wa mũico, na mothe nĩ maitũ thĩinĩ wa wĩtĩkio harĩ Jesũ Kristo na marĩa atũigĩire. Gatagatĩ-inĩ ka moritũ na nduma, maitho maitũ maroraga na igũrũ kwĩ Ngai, na tũkamwĩhoka atũtware bũrũri wa kĩĩranĩro. Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 29, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ andũ a Ngai marĩ Misiri. Andũ a Ngai marĩ Misiri. Ibuku rĩa Thama rĩtagwo na Kĩhibirania Shemot, noguo nĩ ta kuuga marĩtwa na gĩthũngũ, kũringana na ciugo cia hau kabere. Na maya nĩmo marĩtwa. Ũguo nĩguo rĩambagĩrĩria. Marĩtwa ma bamĩrĩ ya ithe witũ Jakubu nĩ mandĩkĩtwo kuma o kĩambĩrĩria. Mũthikĩrĩria tũgũthoma Thama 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũma ũrĩkũ wa bata wĩ haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: maya nĩmo marĩtwa ma ariũ a Isiraeli arĩa maathire bũrũri wa Misiri hamwe na Jakubu, o mũndũ na andũ a nyũmba yake. Nao nĩ Rubeni na Simeoni na Lawi na Juda, Isakaru na Zebuluni na Benjamini, Dani na Nafitali, Gadi na Asheri. Njiaro cia Jakubu ciothe ciarĩ 70, nowe Jusufu arĩ bũrũri wa Misiri ona mbere ĩyo. Na rĩrĩ, Jusufu na ariũ a ithe othe na rũciaro rũu ruothe rwa ihinda rĩu magĩkua. No andũ a Isiraeli magĩciarana na makĩingĩha mũno, magĩtuĩka aingĩ makĩria, o nginya makĩiyũra bũrũri ũcio. Ibuku rĩa Thama rĩambagĩrĩria na gũtũririkania irathimo cia Ngai. Rĩrĩa Jakubu na bamĩrĩ yake mokire gũikara Misiri, maarĩ andũ 70 tu, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 47 mũhari wa 27 na Thama 1 mũhari wa 5. No Isiraeli nĩ matheremire na makĩongerereka mũno, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Thama 1 mũhari wa 7. No hĩndĩ ya Thama makinyĩte hakuhĩ athuri 600,000 tũtatarĩte ciana, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 12 mũhari wa 37. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma Thama 1 kuma mũhari wa 8 nginya wa 11, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maũndũ ma Isiraeli matariĩ atĩa hĩndĩ ya gũthama? Nĩ tũthome Thama 1 kuma mũhari wa 8 nginya wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, mũthamaki ũngĩ ũtoĩ ũhoro wa Jusufu akĩambĩrĩria gũthamaka kũu bũrũri wa Misiri. Nake akĩĩra andũ ake atĩrĩ: onei, andũ a Isiraeli nĩ maingĩhĩte mũno makĩria, magatũkĩria hinya. Gĩũkei, no nginya tũmathiĩ na wara nĩguo matikae kũingĩha mũno gũkĩra ũũ. Tondũ kũngĩgĩa mbara, no manyitane na thũ citũ na marũe na ithuĩ, na macoke more moime bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Misiri makĩmaigĩra arori a ngombo, mamahinyĩrĩrie na ũndũ wa kũmarutithia wĩra wa hinya, nao andũ a Isiraeli magĩaka Pithomu na Ramesese, marĩ matũũra manene ma kũigwo indo cia Firaũni. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Bibilia nĩ kĩonanagia mbica ya rũgano rwa ciana cia Isiraeli irĩ Misiri ĩiyũire nduma. Ibuku rĩa Thama rĩambagĩrĩria na ũhoro wao gũtuo ngombo nĩ itonga cia Misiri na wĩra ũrĩa ciaheaga Ayahudi wa kũmahinyĩrĩria. Ĩndĩ ibuku rĩrĩ rĩa Thama rĩrĩkagĩrĩra na Ngai gũkorwo hamwe nao na thayũ na ũhoreru hema-inĩ ĩrĩa yarĩ gatagatĩ ga kambĩ ya Isiraeli, na no ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Thama 40. Gatagatĩ ga iting'i ici igĩrĩ ciang'ethanĩire, ũhotani wa Ngai nĩ ũtaarĩirio. Kũgerera Ngai gũkũũra andũ ake kuuma ũkombo-inĩ, gũtura njĩra Iria-inĩ Itune, na kũhoota mbũtũ ĩrĩa yarĩ na hinya mũno ihinda-inĩ rĩu, ũhotani mũnene wa Ngai igũrũ rĩa mahinya moru nĩ wonanagio. Rũgano rũrũ nĩ rũtĩtĩrithagia atĩ o ũrĩa aathani mathiaga na mbere kũmahinyĩrĩria, Aisiraeli noguo mathiaga na mbere gũtherema. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 1 mũhari wa 12. Ũguo nĩ kuuga thengia ya maũndũ manene marĩa andũ mekaga, Ngai nowe ũthamakaga na nĩ akahonokia andũ ake, ona akorwo kũhana ta gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro kũringana na muonere wa andũ.
Mũthikĩrĩria, mũthamaki mwerũ Toe Jusufu nĩ aingĩrire wathani-inĩ. Rũgano rũrũ rũtwĩraga atĩa igũrũ rĩa nĩkĩ tũtagĩrĩirwo nĩ kũhũthia maũndũ makĩria marĩa mega? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 30, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ history ya kĩhumo. History ya kĩhumo. Rĩrĩa bamĩrĩ ya Jakubu yakinyire Misiri thutha wa kũgũmirwo nĩ ng'aragu me Kanani tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 46, mũthamaki wa Misiri nĩ atugaga Ahibirania wega nĩ ũndũ wa Jusufu na maũndũ marĩa mothe ekĩire andũ a Misiri. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, nake Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩ, rĩu nĩ ndagũtua barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri. Mũthamaki wa Misiri akĩruta gĩcũhĩ kĩarĩ na rĩtwa rĩake, agĩgĩkĩra Jusufu kĩara, agĩcoka akĩmũhumba nguo njega ya gatani na akĩmwĩkĩra mũgathĩ wa thahabu ngingo. Agĩcoka akĩmũhe ngari ya mbarathi ya kũmũkua ĩrĩa yarĩ ya kerĩ kuma harĩ ya mũthamaki wa Misiri, na amũrangĩri magĩthiĩ mbere yake makĩanagĩrĩra atĩrĩ, eherai njĩra, eherai njĩra. Ũguo nĩguo Jusufu atuirwo barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 41 kuma mũhari wa 41 nginya wa 43. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ wareheire Jusufu umithio mũnene thutha wa gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩritũ? Tũgũthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 37 kuma mũhari wa 26 nginya wa 28 na kĩambĩrĩria 39 mũhari wa 2 na wa 21. Nĩ tũthome kĩambĩrĩria 39 mũhari wa 2 na wa 21. Mũhari wa 2 ugaga atĩrĩrĩ, nake Jehova arĩ hamwe na Jusufu, nake akĩgacĩra na agĩtũũra nyũmba-inĩ ya Mũmisiri ũcio mwathi wake. Naguo mũhari wa 21 ukauga atĩrĩrĩ, Jehova arĩ hamwe nake, akĩmũtuga na agĩtũma etĩkĩrĩke maitho-inĩ ma mũnene wa njera. Nĩ tũthome ibuku rĩa kĩambĩrĩria 37 kuma mũhari wa 26 nginya wa 28. Riugaga atĩrĩrĩ, Juda akĩra ariũ a ithe atĩrĩ, nĩ umithio ũrĩkũ tũkuona tũngĩũraga mũrũ wa ithe witũ na tũhithe gĩkuũ gĩake? Rekei tũmwenderie Aishumaeli aya, no tũtikamwĩke ũũru na moko maitũ tondũ ũyũ nĩ mũrũ wa ithe witũ. Tũrĩ a mũthiimo ũmwe na thakame o ĩmwe. Nao ariũ a ithe magĩtĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa onjorithia acio a Midiani mahĩtũkagĩra hau, ariũ a ithe makĩruta Jusufu irima na makĩmwendia cekeri 20 cia betha kũrĩ Aishumaeli acio, nao makĩmũtwara Misiri. Mũthikĩrĩria, kĩhumo kĩa history kĩa rũgano rwa Jusufu kĩrĩa kĩagĩrĩire mũno nĩ gĩkĩ. Mũthamaki mwerũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 1 mũhari wa 8 ũrĩa ũtoĩ Jusufu nĩ Ahamose, ũrĩa warĩ kuo kuma mwaka wa 1570 nginya mwaka wa 1546 mbere ya gũciarwo gwa Kristo. Mũthamaki ũrĩa wetigĩrĩte Aisiraeli na akĩmahinyĩrĩria. Thutha ũcio Thutmose I, ũrĩa warĩ kuo kuma mwaka wa 1525 nginya mwaka wa 1512 mbere ya gũciarwo gwa Kristo, nĩ arutire watho atĩ ciana ciothe cia tũhĩĩ cia Ahibirania ciũragwo. Mwarĩ wetagwo Hatshepsut, ũrĩa warĩ kuo mwaka wa 1503 nginya mwaka wa 1482 mbere ya gũciarwo gwa Kristo, nĩwe mwarĩ wa mũthamaki ũrĩa woire Musa akĩmũrera ta mũrũwe. Firaũni ũrĩa wetagwo Thutmose III, ũrĩa warĩ kuo kuma mwaka wa 1504 nginya mwaka wa 1450 mbere ya gũciarwo gwa Kristo, ũrĩa mataiguanaga kwa ihinda na Hatshepsut, nĩwe Firaũni ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Thama. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa mwega mũno wĩkĩtwo, Thama yahanĩkire mweri wa Machi kana wetatũ wa mwaka wa 1450 mbere ya gũciarwo gwa Kristo.
No ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa The International Standard Bible Encyclopedia, ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ William Shea, na ĩkarorwo rĩngĩ nĩ Geoffrey Bromiley, mwaka wa 1982, kuma page 230 nginya page 238. Nĩguo ũtaũkĩrwo ũhoro wa thama wega, rora icigo ici. Gĩcigo kĩa mbere tũkũrora nĩ kĩambĩrĩria 15 kuma mũhari wa 13 nginya wa 16. Kiugaga atĩrĩrĩ: ningĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, menya na ma atĩ njiaro ciaku nĩ igatũũra irĩ ageni bũrũri ũtarĩ wacio, na nĩ igatuo ngombo na inyariirwo mĩaka 400. No nĩ ngaherithia rũrĩrĩ rũu igatungata irĩ ngombo, na thutha ũcio nĩ ikoima kuo irĩ na ũtonga mũingĩ. No wee-rĩ, ũgakua na thayũ na ũgathikwo ũrĩ na ũkũrũ mwega. Rũciaro-inĩ rwa kana-rĩ, njiaro ciaku nĩ igacoka gũkũ, nĩ gũkorwo mehia ma Aamori matikinyĩte harĩa ho. Gĩcigo gĩa kerĩ tũgũthoma nĩ Thama 12, mũhari wa 40 na mũhari wa 41. Riugaga atĩrĩrĩ: ihinda rĩrĩa andũ a Isiraeli matũũrire bũrũri wa Misiri nĩ mĩaka 430. Harĩa mĩaka ĩyo 430 yathirĩire-rĩ, mũthenya oro ũcio nĩguo ikundi ciothe cia andũ a Jehova cioimire bũrũri wa Misiri. Gĩcigo gĩa gatatũ tũgũthoma nĩ ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 11, mũhari wa 26. Riugaga atĩrĩrĩ: handũ ha mĩaka 300 Isiraeli matũũrĩte kũu Heshiboni na Aroeri na matũũra marĩa mothe magũthiũrũrũkĩirie na matũũra mothe marĩa marĩ hũgũrũrũ-inĩ cia Arinoni. Nĩkĩ kĩagiririe ũmeyoere rĩngĩ hĩndĩ ĩyo? Narĩo ibuku rĩa mũico tũgũthoma nĩ Athamaki wa mbere 6, mũhari wa mbere. Riugaga atĩrĩrĩ: mwaka-inĩ wa 480 thutha wa andũ a Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri, o mwaka-inĩ wena wa Solomoni gũthamakĩra Isiraeli, mweri-inĩ wa Zivu, naguo nĩguo mweri wa kerĩ-rĩ, Solomoni akĩambĩrĩria gwaka hekarũ ya Jehova. Mũthikĩrĩria, tũkũrora ibuku rĩa Atũmwo 7, mũhari wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: Ngai erire Iburahĩmu atĩrĩ, njiaro ciaku igatũũra irĩ ng'eni bũrũri ũtarĩ wacio, kũrĩa igatuo ngombo na inyariirwo ihinda rĩa mĩaka 400. Narĩo ibuku rĩa Agalatia 3, mũhari wa 16 na wa 17 rĩkauga atĩrĩrĩ: maũndũ marĩa merĩirwo Iburahĩmu na mbeũ yake. Maandĩko matiugĩte mbeũ ciake tarĩ ũhoro wa andũ aingĩ, no moigĩte na mbeũ yake. Ũguo nĩ kuuga mũndũ ũmwe, na nĩwe Kristo. Ũrĩa ndĩrenda kuuga nĩ atĩrĩ, watho ũcio wokire thutha wa mĩaka 430 ndũngĩeheria kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩekĩrĩtwo ho nĩ Ngai mbere ĩyo, na ndũngĩtũma kĩĩranĩro kĩu gĩtuĩke gĩa tũhũ. Mũthikĩrĩria, gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa ibuku rĩa Thama kĩrongoragĩria ihinda iraihu, kuma hĩndĩ ya Jusufu, rĩrĩa ithe Jakubu na bamĩrĩ yake yothe maingĩrire Misiri, nginya rĩrĩa Firaũni arutire watho ciana ciũragwo. Onakorwo nĩ gũkoretwo na ndereti cia nĩrĩ ũndũ wekĩkire mĩaka ĩigana-rĩ, ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ ona andũ a Ngai matuĩtwo ngombo bũrũri-inĩ mũgeni, Ngai ndamariganĩirwo. Ũguo nĩ kuuga onakorwo maũndũ maingĩ megiĩ Ahibirania me Misiri ihinda-inĩ rĩu makoragwo marĩ mahithe kwa ihinda rĩrĩ, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 13, mũhari wa 12. Kũguũrĩrio kwa mũhianĩre wa Ngai no kũhenagia maratathi-inĩ ma ibuku rĩrĩ o ũrĩa mekaga maandĩko-inĩ mothe matheru. No twĩhoke atĩ ona maũndũ mahana tarĩ moru atĩa, Ngai akoragwo kuo hĩndĩ ciothe, na no tũmwĩhoke tũngĩkora ũndũ-inĩ o wothe mũũru. Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 1, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ aciarithania a Ahibirania. Aciarithania a Ahibirania. Mũndũ ndangĩtaũkĩrwo ibuku rĩa Thama atekũrongoreria mathomo ma ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Ayahudi nĩ mathamĩire Misiri, na thutha wa ihinda rĩa umithio na thayũ mũingĩ magĩtuo ngombo.
no Ngai ndatiganĩirie andũ ake ona akorwo rĩmwe nĩonekaga tekaga ũguo. Hatirĩ nganja atĩ Ayahudi aingĩ nĩmagagĩtio nĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa yamagũmĩire. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩa mathĩna nĩokaga na akamateithia na guoko gwake kwĩ hinya. Mwathani witũ nĩekĩraga arũmĩrĩri ake hinya, augaga atĩrĩrĩ, na ũngayagĩre mũthenya wa mĩnyamaro na nĩndĩrĩkũhonokagia, nawe ũngocage. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thaburi 50:15. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Thama 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 21, tucokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ itemi rĩrĩkũ rĩa bata aciarithania ehokeku manyitire? Na nĩkĩĩ gĩtũmaga matũũre maririkanagwo history-inĩ? Nĩtũthome ibuku rĩa Thama 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 21, no haha tũkwamba ũkinyia wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ, nake akĩra andũ ake atĩrĩ, onei, andũ a Isiraeli nĩmaingĩhĩte mũno makĩria, magatũkĩria hinya. Gĩũkei, no nginya tũmathiĩ na wara nĩguo matikae kũingĩha mũno gũkĩra ũũ. Tondũ kũngĩgĩa mbara no manyitane na thũ citũ, na marũe na ithuĩ, na macoke more moime bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Misiri makĩmaigĩra arori a ngombo mamahinyĩrĩrie, na ũndũ wa kũmarutithia wĩra wa hinya, nao andũ a Isiraeli magĩaka Pithomu na Ramesese, marĩ matũũra manene ma kũigwo indo cia Firaũni. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 12, tũrĩkĩrĩrie na wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ, no o ũrĩa mathire na mbere kũhinyĩrĩrio-rĩ, noguo maciaranire na makĩiyũra bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Misiri makĩambĩrĩria gwĩtigĩra andũ a Isiraeli mũno, na makĩmahinyĩrĩria na wĩra matekũmaiguĩra tha. Andũ a Misiri magĩtũma mũtũũrĩre wa andũ a Isiraeli ũgĩe na ruo rũkĩru, nĩ ũndũ wa wĩra mũritũ wa gũthondeka maturubarĩ na thimiti, hamwe na mawĩra ma mĩthemba yothe mĩgũnda-inĩ. Andũ a Misiri mamahinyagĩrĩria matekũmaiguĩra tha mawĩra-inĩ mao mothe. Mũthamaki wa bũrũri wa Misiri akĩra Shifira na Pua, aciarithania arĩa mateithagia atumia a Ahibirania atĩrĩ, rĩrĩa mũrĩteithagia atumia a Ahibirania makĩgĩa ciana, na mwamarora marĩ gĩtanda-inĩ gĩa kũgĩra mwana-rĩ, mũngĩona nĩ kahĩĩ koragei, no kangĩkorwo karĩ kairĩtu, mũkareka gatũũre muoyo. Na rĩrĩ, aciarithania acio tondũ nĩmetigĩrĩte Ngai matigana gwĩka ũrĩa mũthamaki wa bũrũri wa Misiri amerĩte meke, makĩreka tũhĩĩ tũu tũtũũre muoyo. Nake mũthamaki ũcio wa bũrũri wa Misiri agĩĩta aciarithania acio, akĩmoria atĩrĩ, mwĩkĩte ũũ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte mũreke tũhĩĩ tũtũũre muoyo? Nao aciarithania acio magĩcokeria Firaũni atĩrĩ, atumia a Ahibirania matihana ta atumia a Misiri. O nĩ ahiũ, magĩaga ciana aciarithania matanakinya. Nĩ ũndũ ũcio Ngai agĩgĩtanahĩra aciarithania acio, nao andũ a Isiraeli makĩongerereka, ona makĩingĩha makĩria. Na rĩrĩ, tondũ aciarithania acio nĩmetigĩrĩte Ngai, akĩmahe ciana ciao kĩũmbe. Gũtirĩ Firaũni ũkoragwo aheanĩtwo rĩtwa rĩake ibuku-inĩ rĩa Thama. Metagwo o Firaũni tu, rĩrĩa rĩtaũragwo ta mũthamaki. Andũ a Misiri metĩkĩtie atĩ Firaũni arĩ Ngai gũkũ thĩ, na mũriũ wa Ngai etagwo Ra, kana Osirisi kana Horusi. Ra yarĩ ngai ĩrĩa nene mũno ya Misiri, ngai ya riũa. Ĩndĩ na hinya wayo wothe, ngai ĩno ndĩahotire kũiguithia aciarithania meke mũgarũ na ũrĩa monaga kwagĩrĩire. Ningĩ mũgarũ na Firaũni ũrĩa ũtaheanĩtwo kana ũtaheanĩtwo rĩtwa rĩake, marĩtwa ma aciarithania aya erĩ, nĩo Shifira na Pua, nĩmaheanĩtwo thĩinĩ wa Thama 1 mũhari wa 15. Nĩmahetwo gĩtĩo mũno tondũ nĩmetigĩrĩte Mwathani. Watho mũũru wa Firaũni ndwamainainirie, amu nĩmatĩĩte Ngai gũkĩra mawatho ma anene a gũkũ thĩ. No ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 5, mũhari wa 29. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩamarathimire na bamĩrĩ ciao ene. Nĩ ũira wa hinya atĩa wa wĩhokeku.
Atumia aya ona thengia wa gũkorwo na ũmenyo mũnini wĩgiĩ mathomo ma ũhoro wa ndini, to kũmenya mamenyire tu ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩkwo, no nginyagia nĩ mathurire kũwĩka. Rĩrĩa Firaũni onire mũbango ũyũ nĩ warema-rĩ, agĩatha andũ a Misiri morage tũkenge tuothe twa tũhĩĩ twa Ayahudi. Marĩ matũikie rũĩ rwa Nile, hihi tũrĩ ta matega kũrĩ ngai yetagwo Hapi, ĩrĩa yarĩ ngai ya rũĩ rũrũ rwa Nile, na ngai ya hinya wa ũciari. Ĩno nĩyo rekondi ya mbere ya Ayahudi kũragwo, tondũ tu marĩ Ayahudi. Muoroto wa watho ũyũ wa kũragana warĩ wa kũhinyĩrĩria Ahibirania kana Ayahudi, kũnina njiaro cia arũme, na gũthing'ĩrĩria atumia maingĩrane na bũrũri wa Misiri, ũndũ ũrĩa ũngĩacũngĩrĩirie kũninwo kwa ũgwati ũrĩa Firaũni eciragia Ahibirania nĩ mangĩarehe bũrũri wake. Mũthikĩrĩria, aciarithania to kũmenya mamenyire tu ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, nĩ mawĩkire. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ tũheagwo haha? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatano, mweri wa mũgwanja kana Julai tarĩki 2, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Musa agĩciarwo. Musa agĩciarwo. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 10, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ itemi rĩrĩkũ na ũgitĩri wa Ngai cianyitire rũgano-inĩ rwa gũciarwo kwa Musa? Nĩ tũthome Thama 2 kuma mũhari wa mbere nginya wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawi nĩ ahikirie mũtumia wa mũhĩrĩga wa Alawi, nake akĩgĩa nda agĩciara kahĩĩ. Rĩrĩa onire karĩ kana gathaka-rĩ, agĩkahitha nyũmba mĩeri 3. No rĩrĩa aremirwo nĩ gũkahitha rĩngĩ-rĩ, agĩgathondekera gĩkabũ gĩa ithanjĩ na agĩgĩthinga na rami. Agĩcoka agĩkomia kana kau thĩinĩ wakĩo, agĩkahitha mathanjĩ-inĩ kũu hũgũrũrũ-inĩ cia Nili. Mwarĩ wa nyina na kana kau arũgamaga haraya nĩguo one ũndũ ũrĩa ũngĩgakora. Na rĩrĩ, mwarĩ wa Firaũni agĩikũrũka Nili nĩguo agethambe, nacio ndungata ciake ciacerangaga kũu hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu. Nake akĩona gĩkabũ kĩu kũu ithanjĩ-inĩ, na agĩtũma ngombo yake ya mũirĩtu ĩkĩgĩre. Agĩkunũra gĩkabũ kĩu na akĩona kana kau. Agĩkaiguĩra tha tondũ nĩ karĩraga. Nake akiuga atĩrĩ, gaka nĩ kana kamwe ga twana twa Ahibirania. Nake mwarĩ wa nyina na kana kau akĩũria mwarĩ wa Firaũni atĩrĩ, ngacarie mũtumia ũmwe Mũhibirania akũrerere kana gaka? Nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ, thiĩ. Nake mũirĩtu ũcio agĩthiĩ, akĩgĩra nyina wa kana kau. Mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, oya kana gaka ũkanderere, nĩ ndĩrĩkũrĩhaga. Nĩ ũndũ ũcio mũtumia ũcio akĩoya kana kau agĩkarera. Rĩrĩa kana kau gakũrire-rĩ, agĩgatwarĩra mwarĩ wa Firaũni nako gagĩtuĩka ta mũriũ. Agĩgeta Musa akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ ndakarutire maĩ-inĩ. Rũgano rwa kĩhumo gĩa gũciarwo kwa Musa na ũtũũro wake nĩ rwa kũgegania, amu atũũrire ihinda-inĩ rĩrĩa ũnene ũrĩa wĩ ngumo wa Misiri ya 18 warĩ kuo. Mũthamaki ũmwe wa wathani ũyũ nĩwe Thutmose wa gatatũ, ũrĩa ũtuĩtwo Napoleon wa Misiri, oĩkaine ta Firaũni ũmwe wa arĩa me ngumo mũno a Misiri ya tene. Ona akorwo arĩ mũtuĩre gũkua agĩciarwo, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Thama 1 mũhari wa 22, Musa aciarirwo arĩ mwana wa mwanya, na kiugo gĩa Kĩhibirania nĩ Tob, kuuga mwega, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 2 mũhari wa 2. Kiugo gĩkĩ gĩa Kĩhibirania gĩtaragĩria makĩria ya ũthaka wa na igũrũ. Kiugo gĩkĩ kĩhũthĩrĩtwo kwa mũhiano gũtarĩria wĩra wa Ngai kiumia kĩa ũmbi, rĩrĩa augire indo ciothe ciarĩ njega, ona njega mũno thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1, mũhari wa 4, mũhari wa 10 na mũhari wa 31. Arĩ ta ũmbi mwerũ, mwana ũyũ mwega nĩ angĩatuĩkire kũringana na mũbango wa Ngai mũndũ mũgima ũrĩa ũngĩatongoririe Ayahudi kuma ũkombo-inĩ. Hĩndĩ ya gũciarwo gwa kana gaka makĩria ihinda-inĩ ta rĩu iritũ-rĩ, nũũ ũngĩonire rũciũ rwako? No ona kũrĩ ũguo-rĩ, Ngai nĩ acokire kũhingia ciugo iria erire Iburahĩmu
Isaka na Jakubu. Na agĩire na kĩrĩkanĩro nao atĩ nĩangĩaheire njiarwa ciao bũrũri wa kĩĩranĩro tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 2 kuma mũhari wa 24 nginya wa 25. Na nĩangĩahũthĩrire gakenge gaka kega mĩaka mĩingĩ thutha ũcio gwĩka ũguo. Nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩkinye, mwarĩ wa mũthamaki wa Misiri Hatshepsut nĩamũrerire ta mwana wake. Rĩtwa rĩa Musa nĩ rĩa kuma Misiri rĩrĩa riugaga mũriũ wa kana ũciarĩtwo nĩ, torĩa kuonanagio nĩ marĩtwa ma Amos rĩrĩa riugaga mũrũ wa A kana Thutmose mũrũ wa Thoth. Rĩtwa rĩake na Kĩyahudi nĩ Moshe rĩrĩa riugaga mũrute. Ũtũũro wake wahonokirio na kĩama rĩrĩa arutirwo rũĩ-inĩ. Tũĩ oro maũndũ manini megiĩ ũtũũro wake arĩ mũnini. Thutha wa kũhonokio na njĩra ya kĩama na kuoywo nĩ Hatshepsut, Musa nĩaikarire mĩaka yake 12 ya mbere na bamĩrĩ ya aciari ake, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 2 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩa Patriarchs and Prophets, page 244. Musa nĩacokire agĩthoma gĩthomo kĩrĩa kĩega mũno kĩa Misiri, maũndũ marĩa mamũharagĩria gũtuĩka Firaũni wa Misiri, na ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, page 245. Nĩ ũndũ wa kũgegania atĩ mũthia-inĩ kĩngĩ gĩa gĩthomo gĩkĩ gĩatuĩkire gĩa tũhũ, kana ona nĩ kĩarĩ kĩhũrane na wĩra ũrĩa warĩ wa bata, ũmenyo wa Ngai na wa ũma wake. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ maigana ũreruta mũico-inĩ matagakũguna ũndũ-inĩ ũrĩa wa bata? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 7 kana Julaĩ tarĩki 3, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ kũgarũrwo kwa mĩbango. Kũgarũrwo kwa mĩbango. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 2 kuma mũhari wa 11 nginya wa 25, tũcokie ciũria ici. Nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkire na ihenya makĩgarũra mwerekera wa ũtũũro wa Musa? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta kuma kwĩ rũgano rũrũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 2 mũhari wa 11 nginya wa 25, no haha tũkwamba gũkinya wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha wa Musa gũtuĩka mũndũ mũgima-rĩ, mũthenya ũmwe nĩathire gũcera harĩa andũ ao marĩ, nake akĩmabara makĩrutithio wĩra na hinya. Ningĩ akĩona Mũmisiri akĩhũra Mũhibirania, ũmwe wa andũ ake mwene. Nake acũthĩrĩria mĩena yothe na ndone mũndũ-rĩ, akĩũraga Mũmisiri ũcio na akĩmũthika mũthanga-inĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ akiumagara na akĩona Ahibirania erĩ makĩrũa. Akĩũria ũrĩa wogitanĩte atĩrĩ, ũraringa Mũhibirania wanyu nĩkĩ? Nake mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ, nũũ wagũtuire mwathi na mũtuithania wa maciira maitũ? Anga nĩ ũreciria kũnjũraga o ta ũrĩa ũroragire Mũmisiri? Nake Musa agĩtigĩra na agĩciria atĩrĩ, ũrĩa ndĩrekire no nginya ũkorwo nĩ ũmenyekete. Rĩrĩa Firaũni aiguire ũhoro ũcio, akĩgeria kũragithia Musa, nowe Musa akĩũrĩra Firaũni agĩthiĩ gũtũũra Midiani, kũrĩa aikarire thĩ hakuhĩ na gĩthima. Na rĩrĩ, Jethero mũthĩnjĩri ngai wa Midiani arĩ na airĩtu ake 7, nao magĩũka gũtaha maĩ na kũiyũria mĩharatĩ manyuithie rũũru rwa mbũri rwa ithe wao. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 2, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 17 tũrĩkĩrĩrie na wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: arĩithia amwe nĩmokire na makĩingata airĩtu acio, no Musa agĩũkĩra akĩmateithũra na akĩhe ũhiũ wao maĩ. Rĩrĩa airĩtu acio mainũkire kũrĩ ithe wao Reueli-rĩ, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũcoke naruo ũguo ũmũthĩ? Makĩmũcokeria atĩrĩ, Mũmisiri ũmwe nĩatũteithũrire kũrĩ arĩithi, ona nĩwe ũtũtahĩire maĩ na atũheera mbũri citũ maĩ. Jethero akĩmoria atĩrĩ, na akĩrĩ kũ? Mũmũtigire nĩkĩ? Thiĩi mũmwĩte oke arĩanĩre na ithuĩ. Nake Musa agĩtĩkĩra gũikara kwa mũndũ ũcio, nake akĩmũhe mwarĩ wetagwo Zipora amũhikie.
Zipora agĩciara kana ga kahĩĩ, nake Musa agĩgeta Gerishomu, tondũ oigire atĩrĩ, nduĩkĩte mũgeni bũrũri wene. Thutha wa ihinda iraya-rĩ, mũthamaki wa bũrũri wa Misiri nĩakuire. Andũ a Isiraeli magĩcaya nĩ ũndũ wa ũkombo na makĩrĩrĩra Ngai. Nakĩo kĩrĩro kĩao atĩ mateithio nĩ ũndũ wa ũkombo gĩgĩkinyĩra Ngai. Nake Ngai akĩigua gũcaya kwao, nake akĩririkana kĩrĩkanĩro gĩake na Iburahĩmu, na Isaka na Jakubu. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩona gũtangĩka kwa andũ a Isiraeli, nake akĩrũmbũiya ũhoro wao. Musa angĩekire atĩa? Nĩangĩahotirwo nĩ maũndũ ma Misiri marĩa magucagĩrĩria na ikeno cia nyũmba ya mũthamaki, kana nĩangĩomĩrĩirie moritũ hamwe na andũ ake arĩa marĩ ahinyĩrĩrie. Maũndũ nĩmacokire kũmũtindĩkĩrĩria kuoya itua. Rĩrĩa Firaũni aiguire ũhoro ũcio, akĩgeria kũragithia Musa, nowe Musa akĩũrĩra Firaũni agĩthiĩ gũtũũra Midiani, kũrĩa aikarire thĩ hakuhĩ na gĩthima. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 2:15. Thutha wa kũũragana, Musa ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩekire ũhoro wĩgiĩ gũikara Misiri. Kwoguo mĩbango o yothe yarĩ ho yake gũikarĩra gĩtĩ kĩonene kĩa Misiri na atuĩke Ngai, nĩyaninirwo. Handũ ha gũtuĩka ngai ya maheni, Musa arĩ atungatĩre Ngai ũrĩa wa ma. Hatirĩ nganja atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa orire ndamenyaga ũrĩa rũciũ rwake rwatariĩ. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, ũhoro wothe wa Musa kũũraga Mũmisiri nĩwamenyithirio andũ a Misiri na ihenya, na ũkĩongererwo maũndũ maingĩ, na thutha hanini ũgĩkinyĩra matũ ma Firaũni. Mũthamaki areheirwo ũndũ ũyũ ũrĩ gĩko kĩnene, atĩ Musa abangĩte gũtongoria andũ ake kũrũa na andũ a Misiri, kũgarũra thirikari, na kuoya gĩtĩ kĩonene, na atĩ gũtiarĩ na ũgitĩri ũthamaki-inĩ arĩ kũu. Mũthamaki nĩatuire itua o rĩmwe rĩa kũmũũraga, no Musa amenya atĩ e ũgwati-inĩ, akĩũra na akĩrora Arabia. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, page 247. Musa nĩatũũrire mĩaka 120, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 34:7. No ũtũũro wake no ũgayanio icunjĩ 3 cia mĩaka 40 o gĩcunjĩ. Mĩaka ya mbere 40 yarĩ Misiri, na mahinda maingĩ nĩ marĩa aikaraga nyũmba ya mũthamaki. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mĩaka 40 aikarire nyũmba-inĩ ya Jethero bũrũri-inĩ wa Midiani. No nĩ mĩaka 40 ya mũico yoyaga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mabuku ma mbere 5 ma Musa, na kuota ĩno, na nĩ maheanaga rũgano rwa tene rwa Isiraeli magĩtwo gwĩkĩra ũira kũrĩ thĩ yaingĩrĩte ũhoi-inĩ wa ngai cia mĩhianano, makĩmĩguũrĩria mũhianĩre wa Ngai ũrĩa wa ma, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 4:6-8. Mũthikĩrĩria, hihi warĩ mũbango wa Ngai atĩ Musa orage Mũmisiri? Angĩkorwo tiguo-rĩ, rũgano rũrũ rũtũrutaga atĩa wĩgiĩ ũrĩa Ngai angĩathana ũndũ-inĩ o wothe na aũhũthĩre kũhingia mĩoroto yake we mwene? Aroma 8:28 ĩtũteithagia atĩa gũtaũkwo ũma ũyũ wa bata? Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 7 kana Julai 4, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Bibilia kiugaga atĩrĩrĩ, aciarithania acio tondũ nĩmetigĩrĩte Ngai matigana gwĩka ũrĩa mũthamaki wa bũrũri wa Misiri amerĩte meke, makĩreka tũhĩĩ tũu tũtũũre muoyo. Ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 1:17. Ellen G. White nĩaragia igũrũ rĩa wĩhokeku wa aciarithania aya na mwĩhoko wa Mesia. Augaga atĩrĩrĩ, mawatho nĩ maheirwo atumia aya arĩa wĩra wao wamaheire mweke wa kũrutithia watho ũyũ wĩra wa atĩ manine tũhĩĩ twa Ayahudi twaciarwo. Caitani nĩwe warĩ mũtabania wa ũndũ ũyũ. Nĩamenyaga mũhonokia nĩarĩ athurwo kuma kũrĩ Aisiraeli, na kũgerera gũtũma mũthamaki kũnina ciana ciao, ehokaga nĩekũhota muoroto wa Ngai. No atumia acio nĩmetigĩrĩte Ngai, na ona matiagĩririe gwĩka ũndũ ũcio mũũru.
Mwathani nĩ akenirio nĩ itua rĩao na akĩmatheremia. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, page 242. Ũhoro ũrĩa mwega haha nĩ atĩ thengia ya mĩbango ya Shaitani, Ngai nĩ ahotanire na akĩhũthĩra andũ ehokeku kũnina thũ. Tũikaraga bũrũri wa thũ itũ ĩrĩa Jesu etire mũthamaki kana mũnene wa thĩ ĩno thĩinĩ wa Efeso 2:2 na Johana 14:30. Shaitani atunyire Adamu gĩturwa gĩkĩ, no Jesu Kristo nĩ amũhotire ũtũũro-inĩ wake na kũgerera gĩkuũ gĩake mũtharabai-inĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 4:1 nginya 11, Johana 19:30 na Ahibirania 2:14. Onakorwo Shaitani arĩ o kuo na no araruta wĩra tũrĩa kũguũranĩirio nĩ igeria rĩake rĩa kũũraga ciana icio-rĩ, kũninwo gwake kũrĩ oho. No ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Johana 12:31, Johana 16:11 na Kũguũrĩrio 20:9-10:14. Ũhoro mwega nĩ atĩ moritũ ma ũtũũro no mahotwo nĩ wega wa Ngai, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Filipi 4:13. Wega ũcio noguo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Ngai arekire Ahibirania matũũre Misiri na mahinyĩrĩrio nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai aikare ihinda iraihu ũguo atekũmorĩria? Ningĩ ririkana atĩ o mũndũ ahanyamarĩkaga o ihinda rĩrĩa arĩ muoyo. Ũguo nĩ kuuga ihinda rĩa kũnyamarĩka kwa bũrũri rĩarĩ iraihu, no o mũndũ ahanyamarĩkaga o ihinda rĩrĩa tu arĩ muoyo. No tiganu ũcio nĩ kwa bata nĩkĩ tũkĩgeria gũtaũkĩrwo mĩnyamaro ya andũ me hamwe. Kĩũria kĩigĩrĩ. Rongoreria makĩria ciũria ciĩgiĩ ũrĩa Ngai ahotire kũhũthĩra gĩĩko kĩũru kĩa Musa kũũraga Mũmisiri. Ĩkorwo ndekĩte ũguo, ũũ nĩ kuuga Ahibirania macũngĩrĩrio-inĩ matingĩaumire Misiri? Taarĩria meciria maku. Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, lesoni ya mbere ya kuotano yathirĩra hau. Lesoni ĩrũmĩrĩire nĩ lesoni ya kerĩ thĩinĩ wa wĩruti ũyũ wa thama rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Thama rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Kĩongo gĩa lesoni ya kiumia gĩkĩ gĩa kerĩ nĩ kĩhinga gĩakanaga mwaki. Kĩhinga gĩakanaga mwaki. Ĩyo nĩyo lesoni ya tũrathoma Julai 5 nginya 11 mwaka wa 2025. Tũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Thengiũ baba witũ nĩ gũtũkinyĩria hau twakinya thutha wa wĩruti wa lesoni ya mbere. Korwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ tũgĩthikĩrĩria na tũkĩaria ũhoro ũrĩa twathoma kiumia gĩkĩ, na gĩkĩ tũrorete nakĩo tũharĩrie tũhote gũkorwo tũcemanĩtio rĩngĩ tuge kiugo gĩaku gĩa kiumia gĩa kerĩ. Kĩrathime mũndũ harĩa arĩ, no mwĩke wega twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.